Mucokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru no tuthiete wega twi thiini wa kaunti ya Laikipia mucii wa Nanyuki nikuo turakurehera tabarĩra ĩno ya Kiratha rucini ruru live and direct kuma mukawa wa Sportsman's Arms Hotel guku mucii wa Nanyuki turite tukahuna tukaigua wega tugakorwo twaranirie nginya na governor tugakorwo twikite maundu maingi muno tukebarita tukaria rwimbo na tabarĩra no irathie na mbere no riu ri tobe tugie na direct ingi rucini ruru igie maundu ngurani megie kaunti ino ya Laikipia na tukorwo tukimenyana na andu maigana ona nigetha tukorwo tukimenya atiriri bururi witu ri hari okinyite guko Laikipia ri maundu mahana atia ndirenda tobe tunyite ageni aitu ugeni rucini ruru na thiini wa tabarĩra ino ya Kiratha tukoragwo na watho wa ladies first kugureke twanjiririe nawe wirore kamera eno wire mwirori witagwo atia kwanyu niku na wikaga atia Mwiroreri wa Kameme rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Muthoni ndi ofitha wa ugendi Laikipia County ndi muikari wa Laikipia County. Thank you very much ni undu wa gwitikira kuroka joke tunyite ugeni speaker wa county assembly ya Laikipia gwendo nawe urore kamera eno wire mwirori witagwo atia na kwanyu niku. Thank you muno bro. Mwiroreri wa TV ya Kameme na makiria tabarĩra ya Kiratha maritwa makwa ni Patrick Waigwa wa Biriha speaker wa county assembly ya Laikipia gwito ni guku Nanyuki. Thank you very much ni undu wa kuroka nake MCA kamera yaku ni ino ihaha githie mwiroreri ucoka mwire witagwo atia na kwanyu niku na ward yaku ni ri. Mwirori wa Kameme wengi muno na maritwa makwa njitagwo Stephen Nderi twa Kamau na andu manjitaga Kagondu ndio ritwa riria njuikaine muno guku mtaani na ngoragwo ndugamirire ward ya Thingithu na kuria njikaraga thiini wa itura ritagwo Sweetwater. Na ni ukoragwo wi chairman wa committee iriku? Ngoragwo ndi chairman wa committee ya Trade Tourism and Cooperative. Ni ngatho muno ni undu wa gwitikira kumuke twaranirie rucini ruru twererie maundu ngurani megie county ino ya Laikipia. Gwenda kwanjiriria tondu county ya Laikipia ni yoikaine maundu megie ugendi na maundu megie tourism. Njira imwe iria thirikari ya county ya Laikipia irageria gukorwo ikigacirithia ugendi ri ni iriku? Ora twekire ni twa establishire brand iretwo Destination Laikipia. Destination Laikipia ni ngwataniro gatagati ka thirikari ya Laikipia na tourism stakeholders. O hau ri tuki-establish website itagwo Destination Laikipia. Ugithi hau ha Google uge www.destinationlaikipia.com ni ukuona hau ungikorwo ni urenda gwetha mukawa handu ha gukihuruka kana handu ha gugicera tawe ni juni gugicera umuthi ndugatinde ukigiika ingiro hau ni ugukora indo ngurani. Kugo riu ni rio ikinya ria mbere. Maundu inyuĩ mukirora ri na ni ngwenda kuingiria MC haha na speaker thiini wa direct ino ri uhoro wigie ugendi ri na kuria tumite ri inyuĩ tumwita county ya Laikipia kuria mumite ri muoroto wanyu ri uhana atia mwita county ya Laikipia bwana speaker? Muoroto tu ni undu wa mbere ni ati ni tuonete utongoria mu twinaguo munene muno uria ngai atuhete oro uguo tuhu ni uhoro uria ungihota kuguciriria mbeca kugera kuria agendi acio magendaga tondu twina unduire wina utonga muingi muno twina nduriri makiria ya 23 guku Laikipia twina ithaka na nyamu cia mithemba mingi iria ngai atuhete twina conservancies akorwo ni woka guku kirima kia Mount Kenya njui citu maundu macio mothe no riu kira tureka ta county ni kuona ni twanyita maundu macio mothe twamarehe hamwe na njira ya kuga ati ithaka icio twina cio ri ku ni kurabatara mikawa yo kuwirira marunji macio mekuri kwina security yo nigetha maundu macio mothe matwarane hamwe na twamanyithania hamwe tucoka turehe tabarĩra website yo turauga Destination Laikipia ati we warora ni kuona ndirathi mukawa uyu nguona nyamu ici kwina andu aya mangi na kana meke maundu maya ndenda kuria nyama choma nguthie haha ni nyamu iriku ciku na guthitire yo ri ni njira iriku gutumira uguo wathi website ni ya Destination Laikipia wangugu uguo ni ukwirwo hari wenda kuria nyama choma ni ukuona wenda kina thogora uria wiku maundu macio mothe magoka hamwe hanya machoma ni uracokera muno ni harangania muno ni thengio. MCA andu ethiri ndio kana hihi ni tukoragwo tunyitite na njira ndikiru muno uhoro wigie kugeria kugacirithia ugendi kana kuingira thiini wa biashara ya ugendi tondu hihi rimwe ni twiciragia tuikaragwo tugeciria atiriri no nginya wake mukawa ta uyu ati nigetha ukorwo uri thiini wa biashara ya githemba giki we wita mutongoria thiini wa ward ya Thingithu ri Thingithu ri
andu ethĩ urama encourage atia kana nĩ njĩra irĩkũ ũramonithia iria mangĩhota gũkorwo makĩingĩrĩra maũndũ megiĩ ũgendi na ũhoro wĩgiĩ kũhũra biacara ya ũgendi thĩinĩ wa ward yaku? Okay, reke njuge thĩinĩ wa ward yakwa nĩ ward ĩkoragwo mũno ĩikarĩte na njĩra njega na nĩ ward ĩngĩkorwo nginya ũhũri wa biacara ya ũgendi. Anake arĩa twĩ nao kĩrĩa niĩ ingĩmera nĩ atĩ andũ reke manyitane, manyitana meform group icio ithuĩ twĩta county assembly kana county government tũkũgeria mũno ũrĩa tũkũmateithia tondũ anake aitũ nĩ andũ mena iheo ngũrani na agendi arĩa mokaga gũkũ kwĩ maũndũ matonaga kwao no mone gũkũ. So niĩ nĩ ndĩrenda anake aitũ manyitane meiga ikundi na ithuĩ tũke tũmanyitĩre tondũ tarĩu ũguo nĩ gũkoragwo na cultural center ingĩ ici tũngĩhota kũhingũra mwena wa Thingitho no tũhingũre kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Burugutia kũrĩa ũgĩthiĩ mwena wa Tented kũ no tũkorwo na kĩndũ ta kĩu na kũrĩ hĩndĩ yathondeketwo no nĩ yakuire tondũ ndione atĩ hagethire no rĩu no tondũ rĩu nĩ tũrathurirwo na twĩna wendi wa gũkĩria mbeũ njĩthĩ tũkũmanyitĩra na tũgũtigĩra. Ndũĩ nĩkĩ gĩatũmire kĩ gĩkue? Cultural center yarĩ no rĩu na nĩ ngwenda gũgũ challenge haha bwana MCA rĩ angĩkorwo mũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire kue rĩ mwamĩũkĩria rĩ mũgũtigĩrĩra atĩ nĩ yagacĩra angĩkorwo mũtiramenya mahĩtia marĩa mekĩtwo hau kabere? Nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ tũgũcoka rĩu Baranginyo wanyita twacoka Baranginyo twambĩrĩrie na tũrore kĩrĩa challenges iria irĩho nĩgetha tũhote ku overcome challenges icio na anake aitũ mahote gũteithĩka na rĩu andũ anake arĩa twĩ nao nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ maramenya kũrĩa mathiĩte. Nĩ njiguĩte kwĩna beauty pageant ĩrathiĩ na mbere hihi no ũkorwo ũgĩtwerethera kidogo na nĩgetha tukĩrĩ andũ makorwo magĩũka gũkũ? Nĩ turetha Mr and Miss Tourism Laikipia County. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũrĩ ta the image of the county ũrĩa ũrĩerethagĩra andũ ũhoro wa ũthaka ũrĩa twĩnaguo in destination Laikipia. Auditions are ongoing. Ndika nĩ wega ngĩtangathĩre andũ kũrĩa igũkorwo. Ũmũthĩ nĩ tũranjĩrĩria kũrĩa Ndondo, rũciũ tugakorwo Ethi harĩa Ethi Polytechnic, on Sunday tugakorwo wĩyũmĩrĩrie. Mweri 11 tugakorwo twĩ kũrĩa Nanyuki Cedar Mall, mweri 12 tugakorwo tũrĩ Rumuruti Social Hall, alafu mweri 17 tugakorwo Nyahururu harĩa Panari Resort na mweri 18 nĩ tugakorwo Kinamba Catholic Hall. Nĩ ndĩroria mũirĩtu kana mwanake ũrĩa wĩ hau na nĩ araigua arĩ na ũhoti wa gũtuĩka Mr or Miss Tourism mwĩyumĩriei. Tiga Smile nĩ kĩĩ kĩngĩ mũrarora? Even the Tiga Smile rĩ ũrĩa mũndũ angĩhota gũgĩpresent na gũkĩaria ũhoro wa kaunti yake rĩ to ũhoro no thaka ũthaka ũtwaranaga na brains. Kĩoneki kĩanyu rĩ gĩa gũkorwo mũgĩetha Mr and Miss Tourism gũkũ mũciĩ wa Laikipia na mũgakorwo mwĩna mũndũ wĩna ĩgũthondeka ũthiũ wa kaunti ya Laikipia rĩ kĩoneki kĩanyu nĩkĩ mũrageria gwĩka? Okay. Ũrĩa tũrageria gwĩka rĩ tũrĩa tũkugĩte na ũrĩa Honorable Speaker kwarĩtie ũhoro waguo rĩ nĩ ũthaka witũ ithuĩ nĩ tũrealizĩte kuma tarĩu ũngĩrora kuma Nyahururu twĩna Thomson Falls twĩ haha nĩ ũngĩrorera mwena ũyũ nĩ ũkuona kĩrĩma nĩ gĩthaka twĩna nyamũ twĩna ũndũire na nĩ mũingĩ rĩu twenda mũndũ ũrĩthiaga ũgatũ represent like an ambassador ũrĩa ũrĩaragia ũhoro wa maũndũ maya twĩnamo na nĩ ndaririkana nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa requirement mũndũ ũyũ no mũhaka akorwo na gĩbandĩ no mũhaka akorwo arĩ na mĩaka kuma 21 nginya 28 na no mũhaka akorwo aikarĩte Nanyuki kuma mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ na akorwo arĩkĩtie form 4 koguo akorwo na KCSE certificate. Koguo mũno mũretha andũ arĩa marereirwo andũ arĩa maciarĩirwo na makarererwo na magaikara kaunti ya Laikipia. Tondũ ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa ũraerewa mũno Laikipia. Reka tũingĩre kũrĩa thĩinĩ wa county assembly tondũ speaker ũkĩrĩ haha na ingiuma gũkũ itakũrĩtio hihi nĩ ngũthiĩ kũhũrwo mbara. Nĩ tuonete county iria ingĩ kwĩna mbara nyingĩ mũno kaigua andũ makĩgucania ma MCA matiratwarana wega na governor ma MCA o enyewe mena mbara kũrĩa thĩinĩ no tũtirĩ tũraigua ũndũ wa gĩthemba kĩu kuma Laikipia. Thiri yanyu nĩ kĩ? Mbere njuge hatarĩ kwĩgathĩrĩria ngari nĩ ndereba tonake ndereba kana speaker mwega no nginya ũkahota gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa andũ arĩa wĩnao na tete gũtukorwo issues no mbere ya issues ciumĩrĩte rĩ ũkahota kũnyita andũ acio ũkamarehe hamwe mũgaikara thĩ na mũkarĩrĩria. Ningĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ MCA atwaheirwo nĩ ega mũno tondũ nĩ moĩ kĩrĩa gĩatũmire mathurwo na kĩrĩa gĩatũmire mathurwo rĩ mathurwo nĩgetha moke matetere Wanjikũ na nĩ moĩ wĩra wao nĩ ũrĩkũ. Wĩra wa mbere nĩ kũwakilisha Wanjikũ na nĩgetha mari handũ-inĩ ha Wanjikũ thĩinĩ wa mbunge na ũndũ wa kerĩ nĩ gũthondeka watho
na ũndũ wa gatatũ naguo rĩ nĩ ũndũ wĩtagwo kũrora oversight kana kũrora ũrĩa mahũthĩro ma thirikari mahana governor ko nĩ arĩhe andũ arĩa magĩrĩire nĩ ararũmia mĩtaratara yagĩrĩire na MCA tũrĩ maga concentrate na maũndũ macio tondũ na niĩ ta advisor wa MCA rĩ na andũ arĩa tũgĩteithanagia nao rĩ no nginya tũmonie kĩrĩa gĩatũmire moke mbunge nĩ ũhoro ũcio na manyitĩrĩre maũndũ macio mũno wona manyitĩrĩra maũndũ macio mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩ busy rĩ ndũgũkorwo ũgĩka maũndũ mangĩ tondũ we nĩwe mũthũngũ augire atĩ an idle mind is the devil's workshop. Is the devil's workshop. Ũguo aitũ nĩ marũmĩrĩire kwagĩrĩire tukamonia mĩtaratara mabataire gũkorwo magĩthiĩ nayo na magakorwo macugurĩkĩte na mawĩra marĩa mamarehire mbunge. Nĩ ũhoro wa ma ũtongoria mwega nĩguo ũikarĩte ũtũmĩte gũkorwo kwĩna thayũ thĩinĩ wa county assembly ĩno yanyu kana hena mbara ũngĩenda gũkorwo ũgĩtuthũra thaa ici? Reke tuge ũguo waigua speaker wa mbunge auga ũguo nĩguo kũrĩ na ngari ĩngĩaga ndereba mwega ndĩngĩthiĩ wega. Ũguo nĩ tũkoretwo ithuĩ twĩna speaker mwega, speaker ũtuonagia ũrĩa tũgwĩka na harĩa tũngĩkorwo hihi tũtiraiguithania tũgaikara thĩ na tũkaiguithania. Ũguo mbara ici cikoragwo kũu kũngĩ ithuĩ Laikipia twathurirwo tũrutĩre andũ wĩra na especially no ngĩri itũra rĩa Thingithu nĩ ũkuona ni handũ ha gũthiĩ kũhũra na mbara na MC ũrĩa ũngĩ mũthure nĩ ya gwĩka maendeleo nĩ gũkorwo nĩ tũraruta wĩra na tũgacoka ithuothe tũrĩ andũ maramenya ũrĩa mareka tũguo speaker uga twathurirwo tũrĩ president wa Njiko. Ũguo mbara ithuĩ tũtirĩ tondũ tũrenda mwananchi atũmũrutĩre wĩra na ndakanae gũtuĩka nĩ agecokia mĩaka 5 yathira. Ũguo tũtirĩ na mbara na gũtirĩ mbara tũgũtumũra aca gũtirĩ ona gũtirĩ rungu rwa metha gũtirĩ kandi ithuĩ kandi ciothe irĩ metha-inĩ no kũhutia na kũigĩrĩra gũtirĩ kũhitha atĩ ũgacomora. Wĩ kamĩtĩ-inĩ ya trade na tondũ nĩ ndĩrona haha ithuothe nguona tũrĩ andũ ethĩ na andũ ethĩ twĩragwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri-rĩ nĩ tũguo tũkoragwo tũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ no andũ ethĩ nĩ makoragwo nao marekereirio na njĩra nene mũno ũkona atĩ nĩ ithuĩ tũtakoragwo twĩna mawĩra nĩ ithuĩ tũtakoragwo twĩna handũ ha kwĩnyitĩrĩra nĩ ithuĩ tũtakoragwo twĩna mbeca thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia-rĩ ũhoro wĩgiĩ trade tũgũkũria njamba njĩthĩ atĩa? Reke tuge njamba njĩthĩ nĩ tũgũciĩkũria na njĩra ĩmwe tondũ na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ ta rĩu thĩinĩ wa Laikipia county twĩna mbeca tũtengete cia kũhe mbeũ njĩthĩ nĩgetha mahote kũruta biacara ciao iria mũndũ oĩ biũ nĩ akũhota kũruta. Wakorwo nĩ wambĩrĩirie kabiacara gaku ũgoka na license yaku ũgathiĩ harĩa ha ministry ĩno ya gũkũ gwitũ ya county ũka apply na ũkaheo mbeca. Na rĩu kũrĩ andũ makũheo mbeca nyingĩ mũno mũndũ wa apply nĩ akũheo mbeca na nĩ akũhota kũruta biacara. Ũndũ ũngĩingĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tũtige gũtuĩka andũ a gwetagĩrĩra o mawĩra marĩa atĩ tũthomete atĩ twĩna certificate no ũthome na ũkorwo na certificate na certificate yo ũikare mũno ũgĩkorwo na wĩra na ti kuga atĩ tondũ ndũrĩ wĩra ndũrarĩa na ndũranyua na to nginya ũgathĩnie mũciari waku nĩ wega nawe kwĩrutĩra na kũruta wĩra wa moko maku nĩgetha nayo thirikari ĩgũsupport na onawe no nginya wonanie kĩo tondũ mũgĩkũyũ augaga ndindĩko nĩ rĩkĩ ndindĩko nĩ rĩ magũrũ. Ũguo mbeũ njĩthĩ mokire marute wĩra na korwo nĩ wa kĩbarũa na korwo tũbiacara tũnini na arĩa mena talent metĩkĩre kũhũthĩra talent ciao nĩgetha na ithuĩ tũmateithĩrĩrie twĩ ta thirikari. Opportunities iria ciĩkuo cia andũ ethĩ gũkorwo magĩthondeka mbeca thĩinĩ wa kaunti mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Laikipia-rĩ nĩ nyingĩ kana nĩ ngunderu? No njuge opportunities iria ciĩkuo nĩ nyingĩ na nĩ ngwamba kuga atĩ hau ha enterprise fund nĩ tũrekĩte ũndũ na capacity building tũgathiũrũrũka wodi kadhaa tũkĩmera ũhoro wa opportunities iria ingĩkorwo kuo. For example tũkĩaria ũhoro wa ũgendi-rĩ nĩ tũraragia ũhoro wa curio shops ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ curio shops tũmĩicũhio mũndũ no athondekage tũmĩicũhio twake kana agagĩthondeka tũ drawings twake agagĩcora na oka kũrĩ ithuĩ-rĩ nĩ tũkũhota kũmũ-marketing. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ makanyitana marĩ ngurubu okorwo nĩ ta wĩini okorwo nĩ ta cultural dances cultural performances kana comedians nĩ tũramanyita guoko na nĩ tũramera mahĩtũkĩre wabici itũ ya Ministry ya Trade and Tourism. Ũngĩkorwo wĩna any idea ũrona-rĩ nĩ tũgũgũ-support. Arabu twĩna other investment opportunities onokorwo to mũhaka ikorwo ĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ. For example in Thompson Falls mũndũ no oke hau na establish onokorwo nĩ a zip lining
twina that investment opportunity ndikana umataririe zipline yetagwo atia na gikuyu Zipline mushuha zipline ni mushuha maundu ta macio no mundu no athondeke ta riu ngirora community iria ci Laikipia North uria cicokete gwika thiku ici ri ni makanyitana magacoka magathondeka manyata mathondeka manyata ri magoka hari ithui tukamethera market na ni kuri andu mathi gukuma manyata-ini icio na ti ati ni cia goro no it's a nice idea riu andu magathi magaspend ku magacoka makariha andu acio koguo bei njithe manyitane speaker kuria bunge ri mawatho maria bunge yagiriire gukorwo ikihitukia kana mawatho maria bunge yahitukitie megie uhoro wigie kunyitirira njamba njithi nigetha andu mahote kwiyukiriria ri mamwe ma mawatho maria hihi mungikorwo muhitukitie ni mariku watho wa mbere twahitukie ni watho wa County Assembly Enterprise Fund tondu andu ethiri ti othe mangigania thiini wa thirikari niguo na kia twetikie ni ati andu itu ethi mena iheo ngurani kuri andu mainaga wega kuri andu mena iheo cia gutunga shairi na maundu mangi ta macio kana kwandika mabuku na andu aya ethi kiria magaga ri no mundu ungimanyita guoko na macoke magie mundu ungimahura boost hanini tondu athi kwa runi rwa bengi rwa rina interest iguru mundu ucio na grace period araheo wakwa mundu ucio ndangihota tondu biashara yothe igapikire ni itekaga mahinda na koguo ithuĩ ta County Assembly twakorwo twina watho wa kuga ni maheo mbeca cia kumateithia either me gikundi mbere yari gikundi peke yake no ni tuhetukite te watho ucio nginya mundu individual no aheo mbeca to tariu no ukorwo ati ni twenda gutwara na inyui no ni ngorwo ni ndirahota guthia nyu mutirenda guthia uguo tukarehe opportunity atiriri no tuhe kundi na no tuhe nginya mundu individual tondu kuri undu ungikorwo ukienda gwika no gakora kira andu itumekaga ni kwaga ni kwaga uhote undu wa keri uregere kwena atiriri o beho njithi no ri twitikire ako ni maira taru ministry agriculture maundu maria magriculture meku mundu ari mamboga ciake mundu akamenya iria riake na maundu macio mothe magoka twitikire kuingira thiini wa maundu macio na ithuĩ ta County Assembly ya Laikipia nigetha tuwe opportunity yo hetwo niki irehetwo ni thirikari tore ko mbeca ciĩ kuri we guikara handa ndu apply mbeca ugeitire kuo na kindu kiu twacoka tugakorwo ati turahetukia thiini wa watho ucio to horo wa guthi kuhe ikundi mbeca no nginya ambe mabundithie tondu andu a Kenya manona mbia no kiria kiremagwo ni management yake ya mbeca icio ngoya mbeca ici ni cia guthie gwika undu fulani no ndakinya kuria ngamba ngero ni murata ni mukombere ici na kuona gukumaitwa kanjira mwana ri thitari kana urambe urihe bithi tukamufundithia ati mbeca icio nicio igacoka irehe nigetha nake ucio ngiako akahota kuheo to ni revolving fund tukamekira ka percentage kanini kuguo ti grant iraheanwo ni runi ruraheanwo kia turaheana ri turameheana ri revolving fund ta runi no runi ruru ri twakuhe ugacokia na kindu etagwo 6% thirikari bengi ri iraheana na 14%. Uguo ni kuga ndakwa ciringi 100 rimwe ri thutha wa mwaka mugima ri ugacokia ciringi 100 rimwe na 3,000 ki 3 iguru iyo ni kuhotithia mundu gwika biashara tondu kege tuma mundu ari muri wona waheo ya 40% na no nginya uriho mweri no ithuĩ tukwe kahinda wambe uhote biashara stabilize nigetha wanjie gwika atia nigetha wanjie kuriha gwenda mundu ndagika imwe nigetha tukorwo tugitiriha direct ndo njanjiririe nawe MCA kamera yaku ni iria iharia waririe mwiroreri kamera no ihaha waririe mwiroreri umure kiugo giaku kia muthia nigetha turikie okay mwiroreri reke njuge ithuĩ kana niĩ ndĩ ta MCA wa Thigithu Ward nĩ ndĩramba gũcokia ngatho na ngacokeria andũ ngatho arĩa mathurire ndĩ ta MCA wao na niĩ ndĩ ta MCA nĩ ngũruta wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ mũingĩ na nĩ njambĩrĩirie kũruta wĩra wega biũ na ũngĩthiĩ ta ward market nĩ njega gĩthĩnjĩro nĩ kĩega na Thigithu ngwĩciria ona nĩyo ward ĩrĩa tongoretie mũno thĩinĩ wa Laikipia na ndĩreciria andũ nĩ marakena mũno na ngamacokeria ngatho na mwĩroreri ũrorage station ĩno tondũ nĩyo ĩrĩ maũndũ marĩa mega na ndakena thank you very much kiugo gĩaku kia muthia haha kamera mwĩroreri wa Kameme ngwenda gũkwĩra download application ya Destination Laikipia hau niho gukora oko ni wenda guka Laikipia na ni wenda gukimenya kuri okurara kana kuri urenda gucera kana hari urenda kuhorera onoko ni kanyama chomo rakenda kubuku no rio Nairobi ri kabuku ri ugikinya na nyuki ugukora kahite na ni ugukiona that service through that application na no visit website yo itu ya Destination Laikipia na utu follow through Instagram, Facebook na ona YouTube show the need Destination Laikipia na tuiho nigo turute wira hamwe. Thank you speaker turikiria mwirori wa Kameme thengi muno gukorwo utiroreire
na nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka ngwĩre atĩ Laikipia na gĩthũngũ tugaga it is the best the county with the best quality of life, na koguo nĩ tũkwenda gũkaribisha na nĩgetha nawe ũkũhote gũthiĩ na mbere tũkũria Laikipia hamwe. Nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka njokerie MCAs ngatho na atongoria othe a Laikipia nĩ ũndũ wa kũnyita itemi harĩ ũkũria wa Laikipia, na makĩria njuge no twacokeria nginya ikundi cia makanitha ngatho tondũ nĩ andũ arĩa matũhoyagĩra tũkahota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Tũka tũcereirwo ũmũthĩ tũkũrehaga ngari nĩ tũke gwa Kameme, andũ arĩa matũtũithia nĩ mahoya macio mega ma andũ a Ngai, na koguo niĩ hakwa nĩ ngwenda gũcokeria kanitha ngatho mũno na atongoria othe nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mwega wa gũkũria Laikipia ĩno itũ. Nĩguo Karibu. Kagondu, asante sana, shukran na thank you muno, ngatho muno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũkĩte na nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa kaunti ĩno yanyu. Nĩ kaunti thaka na ngwenda gwĩtĩkia atĩ twauma haha rĩ ona inyuĩ mũtikũra nĩgetha mũkorwo mũhana tarĩ mwĩ tour guides mũtuonie gũkũ around. Haya, nawe mũroreri wa Kameme no tũthiĩte wega tabarĩra yarĩ kĩratha kuma mũciĩ wa Nanyuki o gũkũ kaunti ya Laikipia. Nĩkuo tũrĩ rũcinĩ rũrũ, nĩkuo tũgũkorwo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ wakĩigua nĩ maũndũ mamwe manene mũno. Ũndũ ũrĩa ndaigua ndanyita mũno nĩ atĩ hena application ya Destination Laikipia atĩ nginya nyama choma no ode kuma kũrĩa mũciĩ wa Nairobi.